atumia no makunyamarie mahonokaga sadi na ria mehoete gitambaya mainuka makahonokoko Ngai aromuiguira tha no Ngai ni agatuiguira tondu riake. But I'm saying nari korwo twatuika andu aguthikagiriria uria twerwo tukera Mwathani ndi ndungata yaku ni ngwika waigwa ni wahinyiririka taru njiraga atumia na noguo ngumwira ugikorwo kwaga guikara haria ikorwo ni uri muthuri gwaku umenye niwe kiongo kia muci ucio ona angikorwo nduraigwa tauga gondo wa muthikiriria uguo ndari undu arauga niwe waku na ciana iria cie muci ucio cietanagio nake kana tigwa na no ageria muno ugiaga ihana take nginya tuthu guku tu ikarira position yaku ya namba 2 tigana na namba 1 wachana nayo wewe sio namba 1 muhere Ngai ni akuhingura nini yake ahote kuhinguka wega kwiri uria arenda